wa mwisho ni Honorable Senator wito John Kenywa, na Senator John Kenywa ni okori recognize Senator Medhu. His Excellency Deputy President Rigathi wa Gachagua hamwe na Governor witu Mheshimiwa Irogo hamwe na Women Rep witu Jane wa Geci wa Kagiri hamwe na atongoria othe aria mekuo. Mwathani agoshwo nie ndina gikeno muthenya wa umuthi tondu Deputy President kirio toi guku ndi mucii ndaciarĩirwo itura rĩrĩ gĩcagi gĩkĩ gũkũ nĩkuo njiarĩirwo, na ngenda gũcokeria andũ aya ngatho mũno tondũ nĩ twokire haha na tũkĩrana tũkiuga atĩ nĩ tũkarehe Deputy President gũkũ. Mayangai Deputy President nĩ okĩte gũkũ, nĩ woyo gũkũ. Deputy President nĩ nderire andũ arĩa magwĩtwo awakĩng'ang'i atĩ no nginya tumagurire kindu gitagwo TV. No ni Your Excellency ndahotire kuguraga TV karia gatari karadi. Ngimera we woka guku Mayangai no nginya ukagura iria karadi, na ndire na nganja ngoro-ini umuthi ni ukumagura TV yo karadi. Undu ungi ngienda kuga Your Excellency, guku toria wauga ithuĩ tuhandaga njogu ikagetha, na ndire na nganja uhoro wa rugiri ni ugwikirwo na uhoro wa migunda. Andu aria matari na migunda guku Your Excellency gikuhuthiria maundu. Ungithii itura ria Mutara hena mugunda munene wa ADC no riagwo ni njogu. Mangai ndagutandukira nguo. Andu aya mathie kuu, andu aya magana meri na andu aya Maina Estate maheo mugunda kuu tondu ni moe kuruta wira na maruta wira uria kwagiriire. Your Excellency, nie ndina guoya muno ni undu waku mwina Governor ona Mheshimiwa Jane Kagiri na mundu gwitwo mama yao. Mayangai inyuothe mwaugua uhoro wa maternity yo na mutinauga Mayangai Kenywa no rehete mbeca icio, tondu ni nie ndehete mbeca icio kuma Senate tugatindika tukarehe guku. Gikuyu kiugaga ni kaba, Mswahili anasema mungala uwe na haki umpe, na ndirenda kuga ni thank you Your Excellency tondu mimi kazi yangu kama senator ni kwenda serikali kuu kutafuta pesa na kuleta hapa, na mimi nimefanya kazi yangu na nitaongeza pesa ile inakuja hapa kwetu Laikipia. Jamani, kwa hayo mengi machache nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yusufu abariki sana hapo, abariki asisahau hata na mimi John Kenywa. Nataka kumkaribisha mwenzangu senator wa kutoka Nyandarua, Senator John Medhu aje atusalimie. Karibu sana John Medhu. Na John